sana. Ndio we umwe wa atongoria ndirakionire kuria thingira ino ire riboti ino ekerekerio muthenya wa ira. Hii ni ukoretwo kigia kamwe ga guthoma mendekithia meria me thiini wa riboti ino na no iganaire namo. Ni thomete mamwe ma mendekithiriria ndirikitie no ndirathi na guthoma tondu no nginya uthome na ukameria kaundu no gageciria maita meri. No ne njuge ati muthenya wa muthi ni muthenya wa bururi wa Kenya gwitikira ati ni bururi Ngai endete tondu tuthire kuoneka hindi ingi kuma ria twahoirwo wiathi ciama ciothe cia uteti ciukite hamwe atongoria othe a uteti mokete hamwe makauga twambe tuige Kenya mbere maundu maya mangi mokage thutha twambe tuige Kenya mbere maundu maria magoka miaka iyo ingi goka tumaige thutha twambe tuige kwirora ithuĩ turore bururi wa Kenya na gwicira ngirwa riboti kuma kiambiriria ni kurora ithuĩ tuyata Kenya ni maundu mariko twitikitie maundu ma unduire witu twamatigire tugithie na kunanga tukimara maundu mariku kuma hau ri atongoria tu twamathura ni maguru ko makibehave atia na magiconduct atia ni maundu mariku manahinyiriria majiko thiini wa matura maitu koguo kurora uhoro wa kuma utongoria uhoro wa aria tuguthura uhoro wa uria indo ciagirwo ni gukinyira muingi uhoro wa devolution kumikira hinya no na twamikira hinya kurwa na ungumania na gutigira ati mundu wothe ukahutania na ungumania ndagakuhiriria ofici ya muingi niguo na wandu matuike serious kuguo atiriri ati atumia kahinda-ini aka ni mokoro maririkanitwo atongoro governor ni mutumia deputy kore muthuri ko governor muthuri deputy kore mutumia kuiganania na kuga IBC ikorwo ikiriformwo niguo kugie na equal opportunities ati hindiria andu meguthi kurugama matura-ini wi mutumia wi muyuthi ndaguru no kurwa ati wendu guthurwo ni idea ciaku no tito ni ukuhaka andu ati tondu ati hini uguthi uhurwo uri mo nginya ni kurugama mucemanio-ini wi arie ni uri ugiriirio koguo hena maundu maingi muno kurora kaunti ya Nairobi ire koretwo ikimanagwo na kuga kaunti we korwo kaunti ire cikurugama ni thirikari nene no itigwo na ma MPs na MCAs no uhoro wa urugamiririo korwo wa national government ni maundu meciritio muno na wega wa BBI ni kuga atiriri we thoma hari ungiona ni hangiongererwo ri kana hari ungiona haruta urutwo ri ni open ati no ugie na kanya ga gukorwo ukiheana maoni maku undu wa bata ni ati for once itureciria uhoro wa Kenya ni no njokerie ngatho mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Right Honorable Raila Amolo Odinga tondu meheretie uhoro wa gukorwo ati nie ndina andu aya kana aya o enye mageciria uhoro wa bururi na nikio wona umuthi twina bunge yothe guku opposition na nginya aria tugiga methiini wa thirikari andu nginya independent o mundu othe ro ni mu Kenya na ni hinda ria Kenya ngwinde kugatire it's awakening na it's a new day for Kenya na umuthi tukugate wendi wa Ngai uhinge thiini wa bururi wa Kenya nie nigenete hakwa na tandi ni mutongoria ngona ati ni turorete ru gacira karia kega ati gwatigakinya hindi twakinya hindi ya gwikia kura ningi andu aitu mambie kuingatwo andu mambie kurwa andu mambie kurumana ati tondu we wa mwena uyu kana we mwena uyu ngireke andu macindane na ideas na wakinya hindi ya uteti mundu arugamia ideas zake no tuheane itio idea yakwa tunginye kurwe yaku no tungiheana itio bururi wa Kenya ni ukurugama na economy itu turona terathi igithukaga tungirora kugie na uhoro wa maundu mega thiini wa bururi macani maitu ni mekwagira kahwa gitu ni ekwagira iria ritu ni kugia bei njega tondu mbeca iria cia no korwo cigitwara kugurira murwaru thibitari dawa nicio irathie andu makaiya magacoka guthi kuhakana hindi ya kura koguo mbeca icio ngithi thibitari-ini andu aitu mokorwo mari na gikenyo na Kenya itu ni guthi na mbere wega no akorwo kihutia maundu maingi me thiini wa riboti ino na mari urakorwo kiuga ni mekugacirithia maundu guku bururi-ini wothe wa Kenya no kiama-ini kia Jubilee riboti ino ikoretwo igayukanitie tongoria na miaho itiganite ya tanga kwina kieleweke aria magakorwo makiuga matikumenyita mbaru yangi makuga ni mekumenyita mbaru ona eterekereirio no muthenya wa ira thutha wa riboti ino kurekio turonire inyuothe mukihana kari gucokanirira na njitukano ici irahana kari kuhorwa hihi ni urona giki kari kio kiambiriria kia maundu gucokerera uria mari thiini wa kiama giki kia Jubilee ni kiambiriria na no njuge uguo tondu andu ni makoretwo mari na nguga ni mucene na muhuhu na andu kuruga mbere ya ndarama ona na twathire saga na mutongoria wa bururi ugire atiri mutitige kwaria muno etererai muone BBI ino ina ki mucoke mumithinge kana mumenyite mbaru kana muge maoni manyu no riu ugwati ni ati he andu matuire mucene na muhuhu niguo irio ciao mokira kiroko ni mucene mokira thaa inyanya ni muhuhu kuhurithania andu na he andu matari relevance tondu matire no ndungi mangirira Kenya wira wao no kuhurithania Kenya wira wao no kurehe rumena thiini wa ruriri na nie ni gwenda kwira gikuyu gitu mwihugei andu acio muno hena tukunia turi natuo thiini wa ruriri rwitu ati o mangikara matekuhurithania ruriri matingiria na matingihura tondu hau niho mahunagira koguo he bata andu aria manaragia makeri maundu maingi riu mecokere meuria tondu ndiraririe ri thutha wa uhoro wothe ri nie ni ndaconoka koguo he bata andu matige kwaria mbere ona kirikano ikwiraga tugituraga atiriri wambe uthie kahora
ndukari utambite gwiciria tondu wigi wa ndeto utumaga mundu arote na niwonanagia ni kirimo kiraria riu ni thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa kwanja utongoria witu wa Central turona atongoria irimu ni ariku na atongoria mekinyite maneciria uhoro wa bururi ni ariku kainde ni akengiuga atiriri megwitika matire muoi no riu ri kwiragwa kuteleza sio kuanguka haria turathite tukarwari reke ituge rurire rucokanirire nyumba itu ri nyumba nini ciraga no tuko reke ituge itaritari ndundu rihorwo na njugu memwe no nginya tuyurie twaterere ikinya haru tucoke baranginyo niguo tuthi na mbere na kunyitanira hamwe na tuthi na mbere na kunyitirira rurire rwitu mbere na bururi witu wa Kenya tukiaria uhoro wa rurire na gitaru iki gia gatagata wa bururi mweshimwari hena maundu muingi na makiria aremi ya gitaru iki makoretwo magitetio nemo megie kahua macani hihi maundu maya mothe ne mamurikitwo thiini wa riboti no kwa matire hori muguko mugikate tatongore netha gutigia ona mone mako magikuruhanio nguga maundu maya ni mamurikitwo indirectly onogoro matiandikitwo na ndemwa tungirwa na ungumania tungiuga andu othe maigirirwo metha-ini niguo hindi ria keki ya bururi iragayana ikorwo iho turori uhoro wa andu aria marihaga magoti turori uhoro wa muingi wa andu turori uhoro wa thiini wa bururi wa Kenya huritwa biashara maundu macio megukorwo na impact positive hari kahua hari macani hari iria hari na huritwa biashara no twathi na mbere na kuria bururi mbeca icio iria tungirarihire murimu wa kahua kana murimu wa macani na murimu wa iria nicio turaria na nicio cigacoka guthii kuhuthirwo hindi ya ithurano koguo maundu macio ni addressitwo no gomati addressitwo directly a Kenya ni mathire na makiaria ungirwa riboti ru uingire thiini vyo ni kuona maundu macio ni maritio ono horo wa kugia turatwo na Kenya Farmers Association ati no tugie na kigina kiria arimi itu mangithia kugira mbeca ciao cia gwikuria no njuge tonturoga to enhance undu wetagwo county kana devolution ri tukoga gicunje gia 35 to 40 githie kwi devolution ri na umangavana baitu na MCs mamenyeterere makire na uigiririki munene muno cianda-ini ciao mbeca icio ciathie cia agriculture ri turenda gukora extension officers field officers magithii kuruta arimi aitu uria mangirima wega uria mangiciarithia irio wega value addition na kumacariria thoko na muno makiria ri uria mekuhuthira dawa no kwina dawa ici cia pesticide ira huthirwo na mwanginya makeruhigia matunda na ihenya andu aitu makakuo ni cancer riu mathie magitire andu aitu hau mbeca icio cia county ri turenda thibitari aitu tukore ndagitari tukore dawa na tuthondekwo on time koguo ni kuga mundu wothe ni ukorwo aiguite ni iganire na nikio turacokia mbeca matura-ini cingirenda cia andu turacokia mbeca matura-ini niguo igune arimi aitu na igune andu aria me thiini wa matura youth itu yone mawira niguo tugithie na mbere na kuga ati youth ni na wira tuko mekira project iriku cia self empowerment mahote matigatira tu kwandu kwa office makora ati mundu no one kigena handu agithie oe kigena giake arute biashara yake agone ya guthambia ngari ogone ya kurima kana ona ogoro ni ya kuicuhia kana maundu maria mangi technical work youth itu ndigeterera ati riria marithie mundu athia thukuru tigwa kandikwo athia thukuru gwa kahota kwiyandika na andike andu aria angi kiuria kia mwisho mweshima na getha gikiro kiu kiingire kuria thiini thutha wa muthenya wa muthi tutanya maundu mahana ateta Kenya na kuma kuri nyua atongoria tigani aria gurukia nini ri na matikiaga ri kuma muthenya wa muthi ndirira tutanye Kenya irathie na mbere na mugamba uyu na kuga mugamba umbe tukwa no nginya andu maitikanire maundu mothe no na twaga kwitikanira ideas ri principle pare tukauga ati ya Kenya tutikarwe tutikarumane nie hakwa ndingwihoka ati atumia aria makoretwo magicinura atumia aria angi ndeto ni guthira arume aria makoretwo makiruga platform-ini makirumana ndeto ni guthira nie ndirenda kuona Kenya i hamwe na Kenya itigirite Ngai na Kenya iramenya kuri irorete. Asante sana mheshimiwa. Wageci ucio ni murugamiriri wa atumia kuria county ya Murang'a.